Gwa Kameme TV mwirori wakwa na ngagikunyita ugeni wega giko gikeno giakwa gucamania na thutha ukirigana kiumia kigima na twagicamania tuko tugigibangania mugire kwira ati umuturire ni ugubatara gwibangirwo nigetha mundu agikare onete kabere wega na ngagitwo muthoni wa Kefas na ndagitinda wega muno ngakihoko nawe haria hothe uri thiini wa ituri ciothe cia bururi witu wa Kenya na aria muragitwira muri thi cia kuraya nitukenaga muno hindi ya muragitwarana na ithuĩ na mathaa ma mere tuko tumaheanite nigetha tukiaria ndeto cia mĩciĩ nigetha aiko hena ũndũ ũrakuhiana wĩ mũciĩ tukawarĩrĩria nigetha ũkahũthahũthĩrwo tondũ ndũngĩhota gũtũra ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre na tũgĩkoragwo na andũ ega mũno thĩinĩ wa studio tukorwo na atarania itũ nigetha magĩtũteithĩrĩria kũrũana na maũndũ marĩa maragĩũka o mũthenya tũgatoria twĩ hamwe gwĩra Kameme TV nĩguo mũthegi wa rũrĩrĩ na nĩtũĩ atĩ mĩciĩ yarũgama maũndũ marĩa mangĩ mothe nginya mawĩra nginya makanitha megũkaga me sawa. Ndĩna Bishop Harrison Ng'ang'a, ndĩna Dr. Karina, karibuni sana. Asante sana. Dr. Karina, reke twambĩrĩrie hau tũgeithie. Tugeithie nigetha mũndũ mugeithie. Nĩ ndamugeithia mũno makĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na rĩu nĩ gĩkeno gĩakwa gũkorwo twĩ gũkũ Kameme TV kwanja tukĩrĩ na Bishop haha nĩguo tũgĩteretange na tũteithie athikĩrĩria ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ mũthuri wakwa Bob anjirie ndĩmugeithie. Yes, yakwa tũraruta wĩra mwega. Nĩ muraruta wĩra nĩ tũraruta wĩra mwega ona arĩa makĩandĩkĩte na magakiuga nĩ mateithĩkĩte mũno no gũkĩmera thengio nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũkwandĩka na mũgakiuga nĩ mũkenete koguo mũikare mwetereire twĩ hamwe na inyuĩ. Tabarĩra ya Sunday rĩ kandu matakĩũririe ciũria nyingĩ mũno tondũ nĩ yakĩgunire andũ na rĩu ningĩ twagĩũka nĩgetha tũgĩcoke oho. Bishop ũhoro waku? Nĩguo nĩ mwega ũhoro wakwa na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ Kameme hwaĩ-inĩ rĩngĩ twĩharĩirie nĩgetha tũteithie andũ a Ngai na nĩ ngwenda kuga atĩ ona ithuĩ nĩ tũkenaga tũgĩteithia andũ ona akorwo rĩngĩ no twage kũmateithia harĩa mangĩenda gũkinya biũ rĩ hau tũmanyitagĩrĩra tondũ nĩ andũ agima na nĩ andũ ogĩ no nginya matorie na no nginya meciĩ ĩrũgame. Ithuĩ nĩ twatinda wega kũrĩa CFF nĩ tuma na gĩthomo kĩega na nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ ũrĩa arathiĩ agĩkaga maũndũ manene bũrũri-inĩ ona gũtuĩka tũirĩtu nĩ tũrakĩyũraga mũno nĩ ndĩrarigonete tũgwĩka no nĩ tũrahoya na tureyũraga nĩ ũndũ wa wendo. 90% ya tũirĩtu tũrĩa tureka suicide turatiga kanũti ka arabu uria twi disappointed uria twaretwo down na ĩtũkũria tũirĩtu tũrĩa tũtwĩroragĩra mutige kwĩyũraga. There is hope in life. Harĩ ũndũ tũngĩmũteithia mũngĩtũthikĩrĩrio na ithuĩ no mũteithĩke. Nĩguo na tũkorwo tũkĩrora Bishop nĩ woka wega maũndũ marĩa mũndũ aguo nĩ gwĩka hĩndĩ ĩrĩa watigwo nĩ mwendwa na waigua ndũngĩhota gũthira. Nĩguo na harĩ ũndũ ũngĩ mũgeni mũno Bishop ndikĩka nĩ mũiguĩte mwĩnda Dr. Karina na ndikĩka nĩ ũndũ tũngĩkũmithia kana twĩna ũhoti ũcio ũhoro wa andũ rĩu arĩa metĩkĩrĩtio ahũra ũmwe rĩu gũkorwo nĩ maheirwo wĩyathi ũhoro wa kĩeha mũno tondũ ndaiguĩte baba wangĩ na mũgathe Uhuru Kenyatta akiuga maũndũ macio tũtimetĩkĩrĩtie. Unfortunately rĩu maũndũ macio ndĩragĩcokire ndaigua kĩeha kĩnene atĩ rĩu andũ nĩ maretĩkĩririo makorwo atĩ no twendane niĩ na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ na John ahikie Josephat nĩ ũhoro ũkũhia mĩciĩ na njĩra nene mũno. Ngai arotũteithia nĩ tũritũhĩrĩire ona ithuĩ kanitha-inĩ nĩguo tondũ rĩmwe aciriki aitũ nĩo matũragia ũrenda tũthiaga kanitha kũna tũthomaga gwaku ngarigwo rĩu ngũmera atĩa na nguga atĩa no rĩu no twarĩrie andũ nĩ megũbatara magĩcokere mũno na niĩ ndirĩ ũndũ ngũkiuga to niĩ ndeto ĩyo tũgĩthiĩte nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩbatara Ngai agĩtũteithie. Na mwĩrori wakwa na wa Kameme TV na tarĩu nĩ ndĩrona ona ingĩ mũno manyandĩkĩire makĩnjĩra ndĩmũgeithie andũ ta kĩnyua iratũ na arĩa angĩ mekũrĩa kwĩbanga na Kameme TV na page nĩ itũ ya Kameme TV Kenya 21182 SMS number niho ũnjaragĩria nĩgetha ngakĩmenya atĩ nĩ tũragĩbanga tũrĩ aingĩ na nĩ tũgũkĩrika harĩa twagĩtikanĩrĩria mũthenya wa Sunday na twaroraga hĩndĩ ĩrĩa ũraiga nĩ ndathiĩ kũhika kwa mũndũ ũrĩa wendete kana wathiĩ kũhikĩra kana wathiĩ kũhikania rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora kana matanya maku marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna mo na waingĩra kũu wagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha wagĩrĩirwo nĩ gũgĩka atĩa. Na nĩ nyandĩkĩirwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno especially na tũtingĩenda gũtiga lot ĩyo ya airĩtu acio Bishop marenda kũhika na andũ arĩa marenda gũtua matua marenda kwĩyoha bĩngũ na tũkiuma haha Sunday he mũirĩtu wanjĩrire na ũhiki araharĩria Dr. Karina na akĩnjĩra nĩ araigua
mwanake uria menake ni murakari muno na akinjira ona ni arerigwa kurugamia uhiki uyu ndironagia atiriri o tugithia na mbere tondu tugugicokerera haria twakiri muiritu uyu ni agirwo ni guthie na mbere na kihiko giki riu ungikorwo muiritu ni akuigua ati ndaiganire ri na ni araigua no ende kurugamia kihiko kiu ri ni kuga uhoro ucio wa marakara ti wa muthenya umwe na kuri maundu maingi gukira hihi marakara macio namo nionete science akona maundu ma kumuonia ati mundu uyu hihi ndari tayari na no njuge atiriri kihiko ni kia kahinda karaihu muno nginya riria mwathani agagwita ndingiona mahinda maingi gukira maria mundu aturite wika ona atani hikite mahinda maita meri ma kuma riria ndari muiritu koguo ri hatiri vata wa kuyohania na mundu uraigua ati hena undu tigaritie na ni wega muno kwaria ndeto icio na muciari mutungatiri kana mutarani kana mundu uria uwi murata tondu ngikorwo ni uraigua uguo ri kava wambe urugamie horo ucio kuhikari tigo horo wa ciana ni horo wa andu agima makoretwo maririirie ndeto icio makaiguithania na makarikanira atiriri twi tayari ona muthenya wa uhikiri mundu ni uragio wi nama ni ukwenda gucenjia tire vata andu makorwo marugite mucere kava uge otene ati ni ukwenda kwihe kahinda utanarugwo mucere na hatire na mahitia ona manini ona tiga kwiciria ati ni urenda kwamba kurora ungiciria andu kwenda kihiko kiu tigana nakio tigana nakio ni andu mundu ni amakaga ngwira andu atia guguthia atia ni kwaracirio ona roracio ni rucokagio kana muiritu agakirora akona miaka ni thire muno akona riu ri ndatiga uyu ngwika atia na ndaiganire koguo reke rungu cia muiritu ucio ni agiteithika nie ona ni ngukikira uhoro ucio mukonde waku ati angikorwo ni uraigua piu mundu wenda kuyoha macegera ma muturire nake tiwe abohora horere ni tondu tiri haso na ni twakiaririe maundu maingi bishop na wataru ni watugweteirie uhoro wa besha nacio ni gwibatara irorwo muno hindi ri andu maraiga na andu aria turathie kugurana nao in-laws nao ni megubatara marorwo muno umuthi bishop ri ni tukwenda turore ni mawira maria ni wira wa ugwika maundu mana tondu ta riu ni no nyende at least ugerie gutwira gwira muthuri wi hare muci wira waku thiini wa muci rira waingira responsibility yaku riu ni no tondu atumia aria manjariirie ingi maranyonia atiriri titathuri ao moi wira wao atumia ingi aria athuri ingi turaria nao maranyonia atiriri atumia tita moyo ria magirwo ni gwika ukaigua muthuri anyandikire message akanjira atiriri mutumia wakwa ndahuragira nguo na ndekagona ni wira wao yani athuri wira wao kihiko-ini ni uriku bishop ni wega muno kiria gitumaga muthuri atige wira wake ri ni kumenyerana na mutumia na no njire andu aria mahikanitie kumenyerana ni hatari nene muno ungimenyera mutumia waku mundu ambagiriria kumuhuthia ukambiriria kumuoya huthu ukambiriria kwaga kuya maundu make no ritu na muthuri taguo na riu thiko ici ni hari maundu meri hari wira wa muthuri na hari wira wa mutumia number 1 mundurume no aiguithanie na mutumia wake magayane wira na thiko ici ni nyonaga andu aingi mendaga uguo ukaigu tondu riu na atumia ni makionaga mbeca tene tene athuri no mathukumaga koguo mawira ma muthuri mari matinie wega tondu mundu uria uragithukuma ri ni arakimenyeka niwe ukuriha nyumba niwe ukuriha mahi niwe ukuriha biru ciothe iria ciekuo niwe ukugura nguo niwe ukugura irio no na riu ni hethondekete wega mundu akamenyeka wira wake no riu umuthi atumia ingi ni mathomete na ni mararuta wira na nikio kiuria giki kiroka tugwikira muhaka tondu mundu ndi ararehe mbeca o mundu ndi arakithukuma na kuri cases mutumia ena mbeca nyingi kuri muthuri tanu ni njiguite case muthuri urehagwo 20 mweri na mutumia wake arehagwo 300 mweri mbeca icio citire na comparison ona no atige wira ikara mucia kirugage niguo kae mucara ciumaite
riu koguo nigetha mundurume ahote kurora muciĩ wake umuthi wega ki Biblia tene mundurume ahetwo wira wa kuhumba mutumia wake nguo, ahetwo wira wa kumuhe irio cia kuria ni cia kunyua, ahetwo wira wa muciĩ wa nyumba kumwakira nyumba kuria guikara na tumaundu tatu. No riu wakirora kabira imwe ri atumia nio makaga nyumba, athuri magoka magaikara. No riu wakirora gikuyu-ini ri mundurume niwe wing'eng'anaga. Ona ni ndi mwanake ni ndakithirie kanyumba na ngirugira atumia ucuru magioka magithathinga makigita na nyeki ngĩingĩria mũhiki kũu kanyumba kau ka nyeki. Rĩu koguo nĩ wega kũmenya mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mawĩra maya mothe nĩ make, mũtumia akoragwo ũkĩte kũmũteithia. Na ũngĩenda mũtumia agũteithie endaga kwarĩrio na ngoro njega atĩ rĩu haha rĩ mũrigo ũyũ nĩ mũnene, no tũteithanie. No ũngĩkira mũtumia ndangĩrĩra ateithanie tondũ ũrĩa mombĩtwo wĩyo ũrute wĩra nao makorwo me thutha waku. Rĩu koguo kĩrĩa kĩratũma tugiane ũhoro-inĩ wa wĩra wa mũndũrũme nĩ ũrĩkũ, ũhoro wa mũtumia nĩ ũrĩkũ? Nĩ tondũ mũndũrũme rĩu ona mũtumia arĩ na mbeca akarekia maũndũ mothe, agoka arenda irio ci haha. Rĩngĩ ona nĩ egũka arĩ mũrĩu na kũrĩa ciaha irio no ndanagũra, ndanarehe icio irio, wĩra ũcio tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Mũndũrũme nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya gwake nĩ kũihũru irio, gwake kwĩna gwa kũrara, gwake kwĩna nguo, rĩu acoke oketie irio. Rĩu ona angĩtia na bunjo no agĩtĩkĩrio tondũ nĩ cihũire. No rĩu ndũngĩtia irio hatarĩ. Na ningĩ ũhoro wa kũrora gĩikaro kĩrĩa mũikaraga, nyũmba ĩyo ikaraga gũthiaga atĩa, nĩ kũgarũrũkanĩte kidogo, nĩ ũndũ nĩ ũgũtiga mũtumia agathiĩ kĩama kĩa atumia makerana ũrĩa megũteithania, ugacoka ugakora ni ona mbeca cia nyumba. Rĩu mũndũrũme agetigĩra kũingĩra nyũmba ĩyo tondũ nĩ arona ta atarĩ wĩra wa mũtumia ũcio, tarĩ wĩra wa mũndũrũme. No rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhanĩte thĩ rĩ, niĩ ingĩtara andũ tũiguane tũgũkinyia ha, nĩ atĩ ũrĩkaga nyũmba, nĩ atĩ niĩ ndĩrĩkaga nyũmba. Tondũ ndĩrona mũthuri ũtakĩrutaga wĩra rĩ, na nĩguo nĩ gũteithia mũthuri wake. Ta rĩu kũrĩ mũthuri ũtarutaga wĩra ona hanini, nĩ abutirwo, nĩ kwagĩire thĩna, kana corruption ta ici ciokĩra rĩ, andũ mothe mararũgamio wĩra hamwe magathiĩ mũciĩ. Rĩu andũ ũgakĩona athuri othe nĩ maikara nyũmba, no atumia nĩ marona tũbeca. Rĩu hau nĩ kuga hagĩe na emergency meeting ĩrĩa ĩtagwo management meeting. Twĩrane rĩu rĩ, harĩa niĩ ndĩrarutaga nĩ hathira, na tũtũ twaku rĩu nĩtuo tũgũtũiga. Rĩu hau nĩho andũ mendaga kwaranĩria. Mũngĩaga kwaranĩria andũ marakaranagia na wiki ĩmwe. Mũtumia akorete indo ciothe nĩwe aragũra, niĩ ndikũgũra kĩndũ kĩngĩ na njoke njũke hate tondũ nĩ mwaregire gwĩka crisis meeting tondũ nĩ gwathũka. Ũguo nĩguo kũrĩ thikũ ici. No nginya tu balance. No nginya andũ ma balance. Na wagĩteithia athuri kũmenya mawĩra mao nĩ marĩkũ na marĩkũ. Na Dr. Karina, probably tũrĩa atumia na nĩ tũgũkĩenda mũno no rĩrĩ tateithia mũtumia kũmenya rĩu nĩgetha athuri matigaũtira gũkiuga atĩ ũhoro wa nguo itirahũrwo kana mũtumia wakwa ndarĩ ũndũ ekaga nyũmba. Wĩra wa mũtumia nĩ ũrĩkũ? Either wĩ wa tekinoronjĩ ĩno kwĩnayo kana wĩ wa tene. Wĩra wa mũtumia basically ũrĩa mũtumia guo nĩ gũkorwo akĩmenya. Niĩ ndĩ mũtumia njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũna. Ketuge mũtumia wĩra wake rĩ nĩ wa kũiga mũciĩ, na kũiga mũciĩ rĩ nĩ gũkorwo amenyete atĩ nĩ akũrora mũciĩ ũkorwo wĩ mũtheru, mũthuri akorwo nĩ mũhũnu na nĩ aikarĩte wega, nacio ciana nĩ cikarĩte ũrĩa ciagĩrĩire. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtumia etagwo nurturer. Mũtumia nĩwe ũtũmaga ciana ikũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthuri aumagaraga agoka agakora ciana makerwo nĩ mũkuona thoguo agakũma, no kũrera nĩ mũtumia ũrutagwo wĩra ũcio. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa irio, ũhoro wa kũruga, nĩ njemanagia na airĩtu na anake na magakiuga werĩ niĩ ndiahikirio gũkũ nduĩke nĩ niĩ mbici. Wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ atumia, na wĩra ũcio nĩ ũhoro ũcio wa gũkĩruga. Ona mũthuri nĩ agũgĩkũrugĩra mũthenya ũmwe, okorwo hihi ũkĩrĩ mũrwaru kana hihi nĩ ũraigua nĩ endete kũruga. Ona ta mwanake wakwa nĩ mbici arugaga mũno. No gũtingĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ ũgũtua atĩ mũthuri nĩwe ũrĩrugaga, tondũ mawĩra ma mũciĩ
mothe nĩ ma mũtumia no nĩ magũthiĩ mateithanĩtie. No ngĩongerere njuge atĩrĩrĩ, nĩ twagĩkinyire handũ ona nĩ tũkĩandĩkaga andũ a wĩra, rĩu mũndũ gũgũteithĩrĩria ũcio okaga gũgũteithĩrĩria nĩguo ũhote kũiga mũciĩ na standard ĩrĩa ĩ yaku na njĩra ĩrĩa we ũkwenda. Na kaingĩ mũno mũno athuri nĩ manegenaga atĩ ũhoro ũcio wa kũhũrĩrwo nguo ti atĩ nĩ ũhoro wa kũhũrĩrwo nguo, ĩtagwo acts of service. Nĩ gĩko kĩrĩa ũgwĩka mũndũ akaigua nĩ ndetia cati rĩ ndirĩ cati ya gwĩkĩra tondũ irĩ o kĩrai, warinda nguo rĩ kiumia gĩgathira rĩu ona nĩ kũranunga nyũmba nĩ ũndũ wa maĩ marĩa me kĩrai ndũrahũra. We mwenyewe rĩ ũrutaga ciaku ũgĩikagia rungu rũrĩrĩ kana ũgĩikagia kũrĩa kũngĩ. Rĩu ũcio nĩ mũtumia ũrigĩtwo wĩra wake na ũrĩa areka. Nĩguo kũringana na Bishop ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, rĩu mahinda nĩ macenjetie na atumia mũndũ no akorwo atĩ nĩwe ũrathũkũma na ndangĩikara atĩ mũciĩ atuĩke nĩwe ũkũruga tondũ wĩra wake ũgũtũma ona akorwo ndarĩ hakuhĩ. Kwoguo mũtumia no nginya akebanga akamenya andũ arĩa makũmũteithia, ĩkorwo nĩ ũcio mwarĩ wa nyina kana nĩ ũrĩa magĩikaranĩtie nake kana nĩ ũrĩa andĩkĩte ũrĩa mũciĩ wake ũgũthiĩ na mbere. No njuge atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wa mbeca nĩ ũhoro wa haro nene mũno na ndwendaga kwarĩrĩrio rĩrĩa kũhĩtanire, kwendaga kwarĩrĩrio mũkĩanjĩrĩria gũkorwo mwĩ na ndũgũ ĩyo, mũkĩanjĩrĩria kĩhiko, mbeca rĩ mũrĩkoragwo mũkĩhũthĩra na njĩra ĩhana atĩa, tũrĩigaga hamwe o mũndũ arĩigaga ciake kana tũgwĩka atĩa. Nĩ amu rĩrĩa wavutwo wĩra rĩ ndũngĩũka rĩu ũnjĩtie mbeca ũngĩkorwo rĩrĩa ũrarĩ na ciaku rĩ ndũrĩ kĩndũ ũheaga, hau nĩho haro ĩgũka mũno makĩria. Rĩu kwoguo hau kenjuge atĩrĩrĩ, mũtumia mũgĩ ona kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, mũtumia mũgĩ akaga mũciĩ wake na mũkĩgu atharagia mũciĩ wake na moko make. Ngai nĩ ahete atumia hinya mũno ũhoro-inĩ wa mũciĩ, atĩ ti wega mũndũrũme gũkorwo wiki, nĩ wega nĩ ngũmũhe mũtumia nĩguo atuĩke wa kũmũteithia. Kwoguo ithuĩ twĩ hinya mũnene mũno. Ũngĩona mũciĩ ũtarathiĩ wega ũmenya mũtumia wa mũciĩ ũcio ena gathĩna. Wow, atumia nĩ makĩarĩrio makĩiguĩte kuma kwĩ mũtumia. Ũhoro ũcio wa indo gũkĩnungaga nyũmba rĩ mwĩciria kũrĩ nĩnyoragĩte athuri magĩ-complain na magakiuga atĩ mathiĩ na hau nja rĩ, na ndiũĩ kana complain ĩno athuri maraiga mamba magathiĩ makarora magacoka magoka gũ-complain nĩ ũndũ wa na harĩa makĩonire. Ngai arogĩtũteithia. Rĩu Bishop rĩ matanya maya tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mũcandĩ na Sunday ũmũthĩ mangĩaga kũhinga kana gũkinyania, ta mũirĩtu ũcio watũhe ũhoro wake ũcio ũrandĩkire kanũti nĩ ahikĩtio nĩ mwanake na magaikara o haha ũthĩĩrũ kana mwena ũyũ wake, no akĩona mũtũrĩre nĩ woma, mwanake akĩmwĩreke njoke cukuru we amba wĩinũke naku na gĩcagi. Ũngĩkinya handũ wone matanya marĩa ũrarĩ namo kĩhiko-inĩ nĩ marathiĩ ũguo ũkona nĩ ndendaga mũtumia mũtheru, ũyũ nĩ oka na ti mũtheru, waguo nĩ gwĩka atĩ to andũ matigakĩũrage. Ngũhe andũ example na redio. Tũredio tũtũ twahũthagĩra na gũkũ gĩcagi-rĩ, ũngĩakanyitithirie kanyita Nairobi rĩ nĩ waikaikaraga ũkaigua nĩ kambĩrĩria cii kanjia kũng'ong'ora ũgathiĩ ho kan just ningĩ ũkanyite. Ndwatindaga ũkĩnegona ũkiugaga rĩu andũ arĩa mĩtambo akakĩikara, mũndũ atindaga akĩetha ona ũgakoya igũrũ ũguo ũkaigua harĩa kanyitĩra. Ũguo noguo ũhiki ũhanaga. Mũndũ arĩkia kũhikania nendaga unjust, ũkona ndĩregĩrĩire nĩ mũraika ndahikia na nĩ ndakora mũraika nĩ kuota thiri kuota nĩ kĩndũ itoĩ ũkanjust ũgoka raini ĩyo. Tondũ ta rĩu nĩ njiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mũtumia ũrĩa ndĩrenda kũhikia mũtumia mũthaka, mũtumia mũgĩ, mũtumia mũruti wĩra wĩkĩo, mũtumia ũkwenda andũ aitũ, mũtumia ũĩ gũthũkũma, ũĩ kũiga. Wathikĩrĩria ũkaigua nĩ atumia 10 arenda, tondũ mũtumia ũmwe ndangĩkorwo na ndeto icio ciothe. Rĩu kwoguo ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ mũndũ arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, ona angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrahikia biũ nĩ ũramĩkire sure nĩ kamũraika, mwakinya nyũmba ona kũrĩ mũndũ hikagia prophetess, mũtumia ũkũratha ũhoro wa Ngai ũkahinga
ukamenya nie ndateithika ukamwira riu no etikire wakinya mucio Ũkorathagĩre riu niho mundu akoraga haiya ona ndoi kuruga haiya ni atukania mucere na waru na nyeni na indo ingĩ haiya ngima ndanaheithia ni arega kuhia tari mundu wahikirie mutumia maikira nyumba agikara thi akiuga nie ona maitu ni oro nyendete gakima na thukuma indo icio ni nyendete muno aikirugirwo riu ndiakiheire tondu nake kure umite ndoi riu kugwa muheire na giciko akimwera ni arega kuhia ni arega kumai no ndi na thina ria na giciko no amenya acokirie mutumia kanitha akiuga ni ndamucokeria mutumia ona kuruga ndoi arandugeire ngima arahe na giciko mundu ucio kire twamurutire tondu ni inukire nake amucoketie biu na akiuga ndi na problem athi amenya ni agoka twamwikiria adjustment tukimwira mundu akinya muciiri wakora mundu wakwere na kasoro mundu ni kwa adjust agatigute tubana githungu ndugaikia kana na mai ati tondu mai mena gikwati wiki ginya kana do not throw out the baby with the bath water ulu wamenya mutumia ari na kasoro mundu ndendaga gutua ati riu ni wahitirie woithie hingiciria andu aitu tondu atumia othe maumire rufaru-ini gutire mutumia waumire gakera-ini gutire mutumia waumire mugongo gutire mundu waumire ikai-ini atumia othe maumire rufaru-ini koguo o mutumia ni ari mahinya make ni ari na mawathe make wagi hinya wake na umucu wake riu twakinya mucii tutiendaga umucu na wathe na kwaga hinya twenda muraika uria turonete riu ri thiko ici we ni urakimenya atumia ni marehaka tuindo ni makeup mundu ehaka ugakiona kiroko agaduramumenya tariu twathire kuria Nyeri mathiko tukirwo tuige ngari haha tondu kurathika no kure na gutiri na njira ikeyure riu tugikiurirwo mbura iyo ni yaurire muno tondu yaurire gafura tutieharĩirie no ni ndoririe mundu njui ngimuria we ukoragwo ri akinjuria turamenya ndikuyi ndio ndarori ngiona yendu ni ageni riu ri mundu ni akihikania mundu uyu nduri wamwona atari na makeup nduri wamwona atari muthondeke nduri wamwona ari na njuiri njuru ni wamwona rigi umwona na gakufia na wendu menyaga ni gakufia ni wakinya mucii riu no wa just riu atiriri ndiroe niguo hana no ndie na problem na no gwingira atumia uri gukinya mucii ukore mundu ari na wathe munene kuri uri ureciragia muthenya wa mbere ya ngorote nginya uriguo ngai niguo tugukura le mundu enda kwa jasi ukamenya wako no wekire mahitia mayongekeria kuruga ume na njohikie mutumia ungi nake ugukora tariu kuri mundu waugire ati ndarenda mutumia wake tondu mutumia wake ndendete kuruga ndendete wira uyu wa nyumba akiuga arenda mundu active ndagienda mundu lazy no nake mutumia wake nere na hakiri muno to ni ahota guikara thi akamumanejera biashara kindu ekaga ni kweheria ngirathi cidangitindanira ni cieheragio muthenya uyu ungi aikiwa ni kiguta ndahikiria aikiona kairitu karamuigira nyumba icainite taki gitanda kirarota kia hoteli nginya macuka magakunja uria mahoteli makunjagwo akiwa ni wona nginya riria aikarire thi aikoria kai biashara ethiite atia akiwa ni ndimenyaga maruta macio kamenyaga macio ma nyumba ni ndicokire kuga riu ri ngai kavagu yu hakwa ndumenyaga uhoro wa biashara mbeca iria ndiragutigĩire harĩ mũndũ ũngĩ ũrathire nacio ndirakĩmwĩra nĩ mũrĩona na gucokeria nĩ rĩakorire atĩrĩrĩ ũyũ nĩ oĩ biashara ũyũ ndoĩ ũrĩa ndĩ nyũmba atoĩ ona angĩagĩrire wa gatatũ angĩakorire nake ena strength mwena ũmwe tariu kuri wagĩrire mutumia muthaka muno akiuga we ekwenda kindu ariroraga nyumba agakena na no wega no riu na Ibrahim ni ahikirie mutumia muthaka muno ithe ndona atindaga gitunywo atindaga na kieha araraga wiki akuyo muthenya mutumia akiuma nja akero we wau toka tuthie Ibrahim akero mutumia no ni muthamaki ndugakinyire ndugagikue riu akihikirie mutumia muthaka muno nake mutumia amwirire atiriri akimwira ni ndirenda nyandikire iritu atatu ga wira ndehere macini ya guthambia nguo na akimwira na macini iyo irauma mbeca igana na macini ya guthambia indo ni ndona irauma mbeca igana ona riu uyu eciritie mutumia ni macini ya guthambia indo ri na ni macini ya kuhura nguo amwithie macini ya macini
na akimana no na ndwara ici this is money ici ndingĩkumutha thaburia nacio nĩ akĩrehire nyarari rĩu nake nĩ agĩthambia indo tondũ rĩu indo iria erirwo agũre ciakinyagia 3,000 airĩtu arendwo andĩke 3 na nĩ mbeca nyingĩ rĩu no naumanire na kuga rĩu kaba kairĩtu karĩa gake gacogi kaba mũgĩre ũcio wa tene nĩ athuri amwe ndĩrarĩria arĩa maugaga atĩrĩrĩ nĩ mona mũtumia mwega kũrĩ ũcio mena ona wagĩcokia kĩũria haha bishop tuorĩtio Sunday atĩ hello my wife does not do in the household atĩ ndekaga wĩra wa mũciĩ ona kũndungata no nĩ arĩhaga atumia arĩa angĩ akiuga atĩ I don't like it na nĩ aratuĩka attached kũrĩ acio marehwo rĩ rĩu akaiga I'm getting attached to them ũrĩa ingĩ advice men rĩ tutige gwetha araika twethe atumia thank you wageithio nĩ wa ndaro Dr. Karina he handũ watũtwaraga Sunday ũgĩtũhĩtũkia kĩrathi kĩrĩa andũ mageraga kĩa dream haha mwaka ũmwe ha wendo wĩ mũhiũ he handũ gwenda ũtũtwara tware ũmũthĩ stage ĩtagwo drama drama rĩ atĩ watwĩrire haha nĩho rĩu reality ya knock nĩguo wona atĩ mũndũ ũrĩa ũreciragia nĩwe tiwe nĩguo tũkũhandũ drama atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũndũ amenya thĩinĩ wa stage ĩno makoragwo ngwĩciria o ũguo bishop auga atĩrĩrĩ ũkorwo ukimenya ati mutumia waku ti mumaraika kana muthuri waku no mundu ndamenyaga uguo tondu riria mwakorwo riu mwina nduguri ni hakoragwo na wendo munene muno makiria na ugacoka ukamenya atiriri ni nyonete maundu we mutumia kana muthuri wakwa ni mwega muno na ni atumaga njigue ndi mundu mukenu no mwikarania ri ukagigia maundu maingi undu wa mbere andu maikarania ni hakiaga no horo wa guthukania muno makiria na tumitaga power struggle tondu wa riri we nie ni ndirahikanirie na ndina mutumia gwakwa ndirenda kuria irio wega ngakora guku ni kware wega ngikinya hau ni hingurirwo murango nie ndingikua cabi ndina mutumia riu koguo ukoragwo wivangite tondu riu ndina mutumia nake uyu agakiuga atiriri riu ni ndironire muthuri ona ndoragia muthuri ngunari na mutumia kaingi wenda koragwo agetha indo nyingi akoragwo agetha wendo riu ni umuthi ndararaga toro ni undu wa muthuri uria ndironire ni undu wa wendo ndiriguraga kindu ni undu wa muthuri maundu mothe makwa ni maki ni ta project kihiko ni project reke ngwire na riu project iyo o mundu agiaka nyumba akoragwo amiroteire na akona nyumba iyo uria ikarikira no gatagati-ini ri mbia cikaga kuigana riu riria gugucoka gutuike ati kiroto kiyo rari nakio nikironeka ta gitagukinyanira ri ngoro ikanjia kuhura ukanjiriria kuria atiriri muthuri uyu ri hihi no we ingiahikirie ona kaba ingiakihikitie njugu nae anga niwe mwega gukira ke uyu ndi nake riu wanjiriria gwiciria uguo mukamba mukarwa ni undu wa horo wa mbeca mukarwa ni undu wa horo wa matua ati we ni ureciririe wiki undu na tiguo mwarikaniire mukarwa ni undu wa uhoro wa ciari riu we ugaga no kwanyu tugutura gwitu ona tutithiaga ona tugithie gwitu ona nduri kindu uguraga tundu tunini tukaimba mugakianjiriria gutuika ati hingo ciothe ni drama ni kibindi kiria uriruragira gicanjama hingo ciothe ukakorwo kwanyu ni gicanjama wiroragira mbica uguo karigwo ni nie kana ni mundu ungi riu uhoro ucio wiho no nginya gukorwo kwina ugi niguo mume ni gukoragwo andu maikaraga ona miaka 20 ona 30 maturaga drama matari mahota kwika atia kuma hau no drama ikoragwo iri ya gukorwo mumenyane na uhoro wa gukorwo mutiraiguithania ti uhoro muru na hanini muthoni ni uhoro mwega tondu ni ukumenya atiriri muthuri wakwa ngiikarira giti kiu ndagukena tondu nikio endete muthuri wakwa ungikorwo ati ndunamurugira githeri gutire irio uria ungi angiaga kuria cabaci
ungikorwo umuheteirie muno ugakorwo riu ni ukamenya atiriri maundu maria murwagira ri ni maundu mariku ona ciana andu ni magakuiguithania nie ndirenda mwana ona riu andu marakihika mundu akauga nie ndirenda mwana na ona okorwo ni urenda mwana hihi no angata miaka 10 uguo no kahinda-ini gaka ndikwenda na mwana ucio ukagukagia mbara mucii mbara nyingi muno ona ndigano ona ndigano tondu nie ngirota ri ndonaga tu uria tuguturania we na nie na uhoro wa andu angi na ciana tiguo nie ndirenda iyo ni rehaga drama nene muno tondu tukihikania ri twahikanagia niguo tuturanie niguo tugie ciana na umwe wao ona athuri ni maugagwo nao matirenda kwanja aya ni andu aritu muno ati nie ngwenda mwana umwe na ukigia wa keri ukerwo uthiurute mwana ucio ndeo uthiurute ndikumienda tondu kaingi ni makoragwo ni kwiyenda muno ri ugure ni mwana uritindaga nyondo-ini kana ni nie riu mundu rume ni wendo wa mwana we ni ugayagayaga ona ni uraririkana atwirire wagia mwana ukagaya wagia ungi ukagaya oria wagia nyingi no wendo rathi utahitio twambe tuikirie kimenya igutaha wendo wa muthuri ugithire thii na mbere na guikara na ithuĩ ndirakena muno wanyandikira kuria Kameme TV Kenya mwena wa 21182 Kameme SMS number na tugicokeria ni nguoya na thimu yaku nigetha tukorwo tugikiaraniria makiria ngagicakaya muno na nyumba ya Dr. Kibisho ni undu wa gutigwo ni mamu wao na ninguka gutenderia icio ndakimenya uhoro wa mibango. Thank you so much. Twathie kuraihu ni turacokereria.